Taũni-inĩ ya Kisii nĩkuo President William Ruto ambĩrĩirie icera rĩa thikũ ithatũ gĩtarũ-inĩ kĩa Nyanza ya Mũhuro, na kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere acerete mwena ũcio kuma rĩrĩa athurirwo, anyitĩtwo ũgeni nĩ atongoria matiganĩte a kaunti ĩyo. Nikukaribishe Kisii rasmi. Najua wewe ulikuwa katika mlengo ule, sasa wewe ndio rais, na lazima tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kukushukuru kwa kukuja Kisii na tunataka kukuhakikishia hii jeshi yote ya hawa vijana wako hapa, tutafanya kazi na wewe. President ahũthĩrĩte mweke wa icera rĩrĩ kwĩrĩra atongoria a kaunti ya Kisii atĩ nĩ eharĩrĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe gũtakũmakania mũndũ athurirwo na kĩama kĩrĩkũ. Wewe rafiki yangu Simba, hawa wananchi wamekataa maandamano, wanasema tufanye kazi. Ama namna gani jameni? Si ndio? Na leo mimi nimefika hapa kuwahakikishia ya kwamba kila kiongozi ambaye amechaguliwa mimi nitafanya kazi na yeye. President nĩ athiĩte na mbere kũmenereria mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ atongoria a ngwatanĩro ya Azimio, akiuga atongoria magĩrĩire kũmũhe kahinda ga kũrutĩra Akenya wĩra na kũhingia ciĩranĩro ciake. Hawa watu wanipatie nafasi nibadilishe Kenya. Wanipatie nafasi nipange ajira ya hawa vijana. Wanipatie nafasi nipange wakulima watuzalishie chakula tuondoe njaa. Wawache kisirani. Tunaelewana? Wawache maandamano. Icera-inĩ rĩu President nĩ atongoretie ũrugũria wa tabarĩra ya ũtambia wa maĩ ya Kegati ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo na ũguni mũnene harĩ kũnina thĩna wa wagi wa maĩ mwena ũcio, kũrĩa oho acerete university-inĩ ya Kisii na kũheana kompyuta 100. Nataka vijana wa pale university na vijana wa pale polytechnic, mbali na kujifunza kutumia hizo kompyuta, pia tutawapangia ajira ile inaitwa digital jobs. Nikirudi hapa Kisii in the next 1 year, I want to see between 1,000 and 2,000 young people working on digital jobs, earning dollars, so that we can ensure that we grow our economy and we create opportunities for the young people of our nation. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President no erĩgĩrĩirwo kũrugũria waki wa barabara ya kilomita 33.3 ya kuma Gekano gũthiĩ Amabuko, kũrĩa oho atanyĩtwo gũtabania mĩcemanio na atongoria matiganĩte a gĩtarũ kĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.